Morori wa Kameme TV nä ndakugeithia ndakunyita ũgeni hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndĩrehoka atĩ nĩ watindia wega nĩ Jumamothi ya mũthia ya mweri wa kerĩ tondũ nĩ tarĩki 27 na mweri ũyũ ũthiraga na thikũ nini harĩ mwaka nĩguo ũkoragwo wĩ mweri ũrĩa mũkuhĩ mũno tondũ ũgathira mũthenya wa rũciũ wĩ na thikũ 28 watinda atĩa na kũhana atĩa hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Karavation ya Kameme TV na ithuĩ nĩ tuoka nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia mũtambũrũko wa mohoro marĩa mothe matinda makĩhanĩka ũteti nginyagia maũndũ mangĩ maingĩ nĩkĩo ndoka na nĩkĩo ndĩrenda gũkorwo kĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ no mbere ndaya ĩtĩkĩra twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Shida ya Kenya si katiba. Tunaweza kurekebisha katiba vile tunataka kufanya. Munyinyi wa President William Ruto guthie na mbere na kampeni cia hasra akionekana kuregana na mubango wa kugarura gatiba. Uteti wa ithurano nini cia wadi kaunti-inĩ ya Naikuru guthie na mbere na gucaca umuthi ateti kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee makĩamba hema mwena ũcio. Mũndũrũme ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita thutha wa ngucanio cia kĩmũciria makoretwo nacio na mũtumia wake. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ ihumo cia maĩ mwena wa gĩcũa-inĩ iria cikoragwo irĩma-inĩ cia Tiri. Wagaki wa muthoni niwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko na rĩu no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe naniĩ kwambĩrĩria kũrĩa gwitũ gwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mũndũ kĩũmbe nĩ Gĩcimo Joseph ningĩ no ũkorwo ũkĩnjarĩria kũrĩa gwa 21182 kana Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩcimo Joseph 1 mũthenya wa Jumamothi tũtikoragwo na maũndũ maingĩ no kũnjĩra watinda atĩa na weekend yaku ĩkĩhana atĩa kana ĩgũkorire wĩ mwena ũrĩkũ. Rĩu twambĩrĩrie na mohoro maitũ nĩ atĩ mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra atongoria na arĩa a ciama citiganĩte cia kĩũteti na arĩa merĩga gũtabania mũcemanio thingira-inĩ wa iregi na President Uhuru Kenyatta na kũrĩa augĩte Kenya nĩ hĩtũke nĩ ũteti wa ũkabira na rĩu nĩ ihinda rĩa a Kenya gũkorwo makĩgĩa na ũtongoria mwerũ na ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrongoreria kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Mokĩte ũrĩrĩ nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nake athiĩte na mbere na kuhurira ndefe riboti ya BBI akiuga atĩ nĩyo ĩna rũciũ rwega rwa a Kenya. Gwa thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ okĩrĩire gĩkundi kĩa atongoria ciama itiganĩte cia kĩũteti arĩ hamwe na President Uhuru Kenyatta. Akiuga kĩoneki kĩao nĩ kũhũthĩra ũkabira kũmatha kura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũteti mũhĩtũke nĩ mahinda. Ruto ũrĩa uma kaunti-inĩ ya Trans Nzoia agwetete mũcemanio wĩrĩga kũhanĩka thingira-inĩ wa iregi thikũ igĩrĩ hĩtũku ta mũbango wa atongoria a makabira gũthiĩ na mbere kũhunjia ũkabira bũrũri-inĩ akiuga Kenya ĩrabatara ũtongoria ũrĩa ũkũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya kũhĩtũkĩra kũmba mĩeke ya mawĩra na ũtonga. Wanatuambia ati wataungana kule Nairobi, ati viongozi wa makabila watatupangia serikali ambayo itashughulikia mambo ya viongozi wa makabila. Mimi nawaambia safari hii hatuwezi kukubali serikali imepengwa kwa misingi ya makabila. Hawa mahasla wote hawana ukabila. Shida yao ni umaskini na ukosefu wa kazi. Hĩndĩ ya mũcemanio President acokanĩrĩirie atongoria a ciama mũgwanja cia kĩũteti bũrũri-inĩ nĩguo kũmauha kũnyita mbaru BBI na ĩrĩa yerekeire gũtabanĩrio kura ya mawoni. Gũkũ Ruto na Arũna nake mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria rĩrĩ ti ihinda rĩngĩ gũtabania kura ya mawoni nĩ amu Kenya ĩrĩ na maũndũ mangĩ mabata ĩrabatara kũmũrĩka. We know for sure you brought BBI so that you get a coalition ya kuwapeleka mpaka kwa uchaguzi wa 2022. Na mlileta BBI mkifikiria mtakuwa upande ile, kuna watu wengine watakuwa ile upande ingine. Nataka kuwaeleza murudi kwa drawing board. Kurekebishwa kwa katiba ni ili tuelezane vile tutagawana. Tutagawana pesa,
tugawane mamlaka, tugawane vyeo, lakini hapo hakuna shida hapo. Shida ni kwamba ile tunagawana haitoshi. Ati ndani ya miezi 6 kila mtoto atakuwa na laptop katika shule. Hawa watoto sasa wako kwa darasa ya 8. Hiyo laptop hawajaona. Hiyo laptop niende wapi? Sasa nawaambia wanataka wapate wheelbarrow. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũgũkinyĩtie mathiko ma nyina wa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati ndanacererwo gũcokeria arutwo akĩmwĩra BBI nĩyo ĩrĩ na rũciũ rwega rwa bũrũri ũyũ, makĩria kuona ciĩranĩro iria erĩire mbeũ njĩthĩ akĩmatha ũtongoria ithurano-inĩ hĩtũku nĩaremetwo nĩ kũhingia na rĩu aramahe wheelbarrow. Hii maneno tunaleta ni revolutionary. Ile ambayo itakwenda kutransform maisha ya Wakenya kule chini mashinani. That we have received so far 38 copies bills kutoka kwa county zetu, we only needed 24 tuendelee na kazi. As a Senate and as the National Assembly, kwa sababu nimekuwa nikiongea na ndugu yangu, tuko tayari kuhakikisha kwamba katiba inafuatwa ili Wanakenya waamue vile wanataka. Wakati huu ni wakati wa kufikiria Kenya hii bila kuingilia mambo ya kikabila. Na hii Bungoma ndiyo itakuwa mstari wa mbele, nina hakika. Ngiribotera Kameme TV, Jitogo Mohoro, Wagunya. Aya, todo nĩ mũthia-inĩ wa kiumia ndiendaga mũno twarie ũteti no korwo nĩ gatagatĩ-inĩ ga kiumia nĩngĩa kũria woni waku, no mũthia wa kiumia nyendaga ũkageithania ũkanjĩra wĩkũ na ũkandũmĩra nginya ngeithi. Kĩheri kĩa ateti ha kĩama kĩa Jubilee mũthenya wa ũmũthĩ matinda kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, na kũrĩa matinda makĩhũrĩra kambĩini anyoteri a iturwa cia wadi ya Radan na oro ũndũ ũmwe na Hell's Gate gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa gĩũkĩte. Ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina aratũtarĩria, nĩ gũtanyĩtwo gũgakorwo na ũng'ethanĩri mũnene mũno makĩria gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee na kĩrĩa kĩngĩ kĩa UDA. Ihinda-inĩ rĩa thikũ citakĩrĩtie inya gĩthurano kĩnini wadi-inĩ cia Randa na Hell's Gate kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ cikahanĩka, na ũteti wa kambĩini cia mĩahũ ĩtiganĩte ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Na ũmũthĩ kĩheri kĩa atongoria kĩama kĩa Jubilee manyitanĩire na aruna wa kĩama kĩa ODM matinda mwena wa London kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa Jubilee Francis Njoroge Njogu. Ũnyitanĩri ũyũ wa ciama ici cia kĩũteti ũkiumana na ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju nĩ ũtongoririe atongoria angĩ marĩ igweta ũteti-inĩ wa bũrũri na gũkorwo gĩthurano kĩa MCA gĩkĩgucĩrĩria marĩtwa manene ma kĩũteti kũhũrĩra nyoteri kambĩini gũgĩthiĩ na mbere na gũcora mbica ya ũng'ethanĩri mũnene ũrĩa ũtanyĩtwo gũkeyumĩria ona harĩ wĩikia wa kura. Tarehe 4 tusiteleze hata kidogo. Tumesikia? Tutiteleze hata kidogo. Kura yote ni ya Josh. Wale watu wanasimama na Njoroge wote ni wageni kwa siasa. Njoroge anajua mienendo ya bunge, anajua utaratibu ya bunge, anajua ni nani ataongelesha bunge. We imagine umweke mtu mgeni leo. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru nĩ kũmĩrire nditimũrano gatagatĩ ga borithi na ateti arĩa makuruhanagio na kĩama kĩa UDA arĩa mathiĩte kũhũrĩra kambĩini mũnyoteri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa UDA, no ĩndĩ mũcemanio wao ũkĩharaganio nĩ borithi. Hao watu ambao wanatusi rais, ninyi ndiye mumekuwa mumewatuma? Ninyi ndiye mumetuma Kimani? Ninyi ndiye mumetuma hao wengine ambao wanatusi rais? Tunataka leo tuwaonyeshe na tuseme kwamba tarehe 4 ni Josh wa Jubilee, aendelee ama asiendelee. Wakatengeneza chama inaitwa Tangatanga. Kutoka Tangatanga wakaenda UDA. Ũteti wa BBI nĩ wĩyumĩririe gũkũ na kũrĩa atongoria mathire na mbere na kũria mũingĩ ũkanyita mbaru rĩendekithia rĩa gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba kũgerera BBI. Ũndũ no ndirona nao nĩ metigĩrire. Nĩ mũnene wao nauga niona ndiramĩhũra, ona niĩ ndĩrona tarĩ gwĩkandeithia, kuona nĩguo gakorwo ĩrĩ unanimous na ndirona na mũndũ ũgokĩra
kumuhinga. Tunataka kumweleza naibu wa rais, kwa sababu yeye ndiye ako na hiyo gang, aache kujificha, ajitokeze, alidi ile timu inaitwa ya no, ili wakati tutakuwa na referendum tutamshida asubuhi, na wakati tutamshida kwa referendum hiyo maneno ndio pia itakuwa 2020. Ithurano ici cirehete kamweke ka mwena wa UDA na Jubilee guthimana hinya mbere ya githurano kia mwaka wa 2022 riu gugitigara o gweterera no kayuki uhotani wa ngumuthurano eno ya kiuteti. Ngiribotera Kameme TV kuma London gicigo mbugi kia Naikuru ya ithwiro, ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Aya, niguo gwatinda kuria kaunti-ini ya Naikuru kurokire ningi kieha orondo mwe na kimako kuria itura-ini ria Miringa iri kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga, na oni thutha wa mundurume umwe kwiruta muoyo na njira ya kwita kiroko kia umuthi. Kurerikana ati giko giki gicungireirio ni ngucanio cia kimucii. Kurerikana ningi mundurume uyu uria no ukuru wa miaka 35 na uria oikaine ta Joshua Waitugu ni marambite gutigana na mutumia wake na kuria maraikaraga nyumba imwe no iria maragayanitio, uguo ni kuga mundu araikaraga mwena wake. Kihana kimako ni cigumeire aikari ya itura ria Miringa iri mwena wa kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mundurume umwe wa ukuru wa miaka 35 gukorwo erutite muoyo na njira ya kwita kiroko kia umuthi. Hata kitu imekaa hivi. Kuringana na aikari aria matanenda kuhurwo mbica ni maugite mundurume uyu uria wetagwo na ritwa Joseph Waitugu no arakurikanite ta Alex ni aikari ya itura riri ni arakoretwo na ngucanio cia kimucii na mutumia wake, gukirikana ni maragayanitie nyumba yao maita meri kuria o mundu arari na rumu yake. Igeria rito ria kwaraniria na mutumia wake ni riringire ihiga, no kuringana na riboti iria aheanire kuri maabitha borithi mwena ucio yugite we ndarari nyumba-ini iyo tiga o muthi kiroko riria gucokaga kuo na gucoka gutungwo ni iratu cio ciothe cirutitwo nja murango-ini na riria aingirire niguo atungirwo ni mwiri wa muthuriwe ucunjurite. Akihura ndeto eno mukonde munini wa cibu wa itura ria Kaguyo Justus Mwai ni ugite nyumba eno iria area ya maraikaraga irari ya gukombora, nawe anyitire riboti no thutha wa kuhurirwo thimu ni umwe wa muikari wa itura riri. Ni hurirwo thimu kiroko ni one of the area residents ndero kwina mwanake witeire nyumba a residential plot na mwanake ucio akoretwo akiruta wira within my area na doria no ndakirwo etagwo Alex nafanyanga pale Julim transporters ero jukire nda confirm nima ni aitete. Mwai ni athiete na mbere na kuga kwina hotekeku mundurume uyu atafanirie giko giki kiria kirerikana gukorwo gicungireirio ni ngucanio cia kimucii. Jukire nda confirm nima ni aitete ni asureirie nyumba thutha ucio ni hureire my seniors na my uniform na ndera borithi na ni ciagioka na ciagira mwiri. Agitara aria mari ihiko-ini Mwai ni arutite ihoya ria kumaniriria na kugeria kuohanira kana kuheo motaro kuma kuri atarania ihiko niguo kuhonokia mioyo ya aria mangikorwo matete mwihoko muturire-ini. No request and even if kwina any disagreement in between the families kana family a wife and the husband ni wega guikara thi kwaraniria andu maga solve that problem. No ngigwa piu problem iyo itisolveka ndagika uri ni kava kwamba kweveranira no solution te kwita solution te kwiruta muoyo tondo na weruta muoyo ri runateithika. Mwiri wa mundurume uyu ni utwarirwo nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari wa Kirugo ya kaunti-ini ya Kirinyaga o riri uthuthuria urathi na mbere. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.
Matuko maya ngoretwo ngiuria ciuria nyingi tondu hari ukiumia ni igwa tugikurehera riboti cia mundu wiyuragire oraga andu ake oraga family yake ngeuria hihi kai gikuo gikinyite handu gigatuika ati ni kihonia kia mathina maria ringi turagerera ahunjia makanitha kibarua ni kuri ijue twambe tuikirie oro hanini mundu wa Kameme TV thina mbere na kunyandikira Facebook Twitter rodo mwe na gwa 21182 muthe kwa geithia andu eri na ngimenye twi hamwe nawe. Omenya wa muthi tuna successful bidder reka tumumenya mundu nu nije tawo James Chege kuma Makandara nina mbere kuya thina ya mwanya wahuthirie nigetha hote kugura nduthi ino ngiriye mwe na 700 na 98 haya rehe mbeca icio mwira cio ndi nacio nĩ ngiri igĩrĩ ngũkũ na change rithiti yaku nĩ weno haya chebi cia nduthi yaku nĩ weno how low can you go ũngĩthiĩ thĩ kinya bid now I mean now cherera rurenda rwa howlow.auction kana paybill number 77892 account number wekera bid yaku ya thina ya mwanya na ha amount ikira kivao yani 20 bob. Mazee, nika kila kitu waga expay time ya mwaka. Kuna deal. Get a GoTV decoder na 1-month subscription ya GoTV Plus at just 1,299 shillings. Mtajibamba na your favorite local stars. Mechi za Serie A na La Liga, international movies na show kibao za kukipatwa busy 24/7. Hauwezi afford kuhata hii offer. Terms and conditions apply. Download my GoTV app or dial *423# to buy. GoTV, love it. Tukeridoria ciana hau kabere ikinya nĩ rĩmwe na kuna ikinya nĩ rĩmwe na kuna Omthenya wa kiumia thaa 10 nginyagia thinacara cia hwainĩ netikonge nĩ guoko gwa Kameme TV mũthĩgi Egio na nda kunyita ũgeni oro rĩngĩ no nĩ ndĩrona nĩwe ũrathiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra no nĩ ngũkorwo ngĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri ciaku o tũgĩthiaga na mbere thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ũkĩnjĩraga wĩ mwena ũrĩkũ mũthia ũyũ wa kiumia na mũthia ũyũ wa mweri wa kerĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nake mũtwarithia ũmwe wa ngari cia mũingĩ na ũrĩa wahũrirwo mbica agĩthũkangia gĩcicio kĩa ngari ya mũtumia ũmwe rĩu nĩ aikĩtio ngono. Arikana ndereba ũyũ arĩ na ngari yandĩkithĩtio na namba KCK 114P ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa sako ya matatũ ya Matara na nĩ aiguĩkire thĩinĩ wa mbica ĩyo agĩtotora ũrĩa atarĩ mũndũ wa kũmũria gũkũ akĩrumaga mũtumia ũcio. Rĩu mũndũrũme ũyũ aingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Thĩka na kũrĩa ningĩ ona ngari ĩno ĩrĩ o thĩinĩ wa ceceni ĩno ũthuthuria makĩria ũgĩthiaga na mbere gũtabanio. Utaona tusi yote utusi yote gonga tu pasua pasua Ui.
Umuthi rucini nĩ tuonire social media-inĩ riboti ĩpostĩtwo igũrũ wa ndereba witũ ũrĩa wagararĩte mawatho marĩa tũkoragwo tũkĩrũmĩrĩra ma NTSA o hamwe na macako nyene, na nĩngeririe mũno twĩna management ya twatuĩria kũrĩa kesi ĩyo yaripotetwo, twatuĩka nĩ Kahawa West, twathiĩ tuoria borithi ya Kahawa West matũteithĩrĩrie na thigari gũthiĩ kũgeria kũnyita ndereba ũcio, na nĩgetha oerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Acoka kuma hau tũtinahota kũmũnyitũkia, twathiĩ nginya Thĩka kũhũthĩra fleet management nĩ tũgũthiaga tũgĩtũrakaga ngari ũrĩa arathiĩ. Rĩrĩa tuonire aingĩra Thĩka twahoya thigari cia Thĩka na nĩkuo tũhotire kũmũnyita. Tũracũnga mũhera kũrĩ mũingĩ, athii aitũ arĩa tũkuaga twĩta management ya Matara Sacco ene ngari hamwe na drivers and conductors, tukaiga ũndũ ũyũ nĩ ũmwe wa mwanya mũno na tũtinamenya kĩrĩa gĩtũmire gũkinya hau, no tondũ hihi ota mũndũ kana he mahĩtia maronekire, na ithuĩ nĩ tuoire gĩko kĩrĩa kĩagĩrĩire, no tũrie mũingĩ kana andũ arĩa tũheaga services cia kũmakua makorwo magĩtuohera nĩ ũndũ wa gĩko kĩu. Nĩ tũkũmithĩtie gĩko gĩkĩ gĩkĩtwo nĩ ndereba ũyũ, na no tũkorwo tũkĩhoya ihoya o rĩothe tũtigakorwo tũgĩkwo punishment ya matereba mau mangĩ, tondũ ndereba ũyũ nĩ tũtĩkire action immediately. Aya, mũreo Kameme TV, acio nĩ matereba, na kwĩna ndeto nyingĩ mũno ciĩgĩmaine na ngari nyingĩ cia Thika Road bypass, na matereba maingĩ makoragwo makuĩte nyori, koguo na borithi mũrorage mũno tondũ wamarehera inegene ũkona ndereba na nyori kanganga na thubana kana we ũkuga atĩa. Aya, kwĩhoka nĩ egũkorwo agĩbundithia arĩa angĩ mũtugo. Tũgĩthiĩ na mbere, watinda arĩ mũthenya wa gĩkeno kĩnene kũrĩ amemba ndini ya Gĩkũrinũ magĩkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩhingo rĩa kanitha ũyũ wambĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ, na igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio mũtitũ-inĩ wa Boreta gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na thutha ũcio makorwo makĩhanda mĩtĩ. Ũyũ ũrarĩ mũthenya wa mbere harĩ thikũ 100 cia kũhoya oro ũndũ ũmwe na kũhanda mĩtĩ, magĩtanya kũhanda mĩtĩ makĩria ma milioni 1 mbere ya tarĩki 11 mweri wa gatandatũ. Igongona rĩrĩ rĩhumbirwo riri na nyĩmbo, magana ma amemba a kanitha ya Akũrinũ magĩcokanĩrĩra hamwe gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩragwo thabarĩ ndaya yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe, na kũrĩ kanitha ũyũ gũkinyia mĩaka 100 nĩ ũndũ wa kwĩrahĩra ona gũcokeria ngatho. We have shown an obedient sign to God that we are ready to move with him, to obey his word, and to do all that Mokorino has been obliged to do. Mũthenya ũyũ oho ũkĩrutwo nĩguo kũhoera bũrũri kumana na mathĩna kĩondo rita. Mũthamaki witũ nĩ aririkanwo na agitĩrwo na maũru ma mĩthemba yothe, na arĩa menao macokanĩrĩre matuĩke kĩndũ kĩmwe na maigue mũgambo wake. Kanitha wa Akũrinũ wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1921 hĩndĩ ĩyo awambĩrĩria makĩrutĩra magongona mao rungu rwa mĩtĩ, na nĩguo gũtĩĩa kĩgongona kĩao kĩa mbere, rĩu marĩ na mũbango wa kũhanda mĩtĩ milioni 1 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte, ta ũrĩa mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya makanitha ma Akũrinũ Prince Macharia aratarĩria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩririkano mũno kanitha-inĩ witũ wa Akũrinũ, tondũ nĩguo twarugũria mũbango wa gũ-celebrate mĩaka 100 ya gĩthomo kĩa Mũkũrinũ kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ. Mũbango ũyũ ũkinyanĩirio ngwatanĩro-inĩ na honge ngũrani cia thirikari arĩ hamwe na ministry ya maĩ na marĩa matũrigicĩirie, minister wa maĩ Cecily Kariuki na mũrunawe wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko arĩ gatagatĩ ka ageni arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. As we speak now, over 23,000 hectares of land, forest land actually, forested land under KFS has been adopted, and the Akũrinũ Church, and I really must commend them,
already have adopted and still intend to adopt a number of forests. Ni wega kunyitanira tondu ni mukumenya riria twatema miti kana twaga kurora mazingira maitu wega mai ni makoragwo mena giko ni undu wa munyonyoko wa udongo na andu magakorwo ni marakinyirwo ni mai maria matari matheru. Thutha wa kuhanda miti 67 mutito-ini uyu wa Arboretum umuthi, riu kanitha wa Akorino uri na wiyathi wa kuramataga miti ino oro hamwe na gutabanagiria magongona mao mutito-ini uyu. It was important to consecrate, anoint this ground, and this is actually now will become a holy ground. Ikinya riri ritanyitwo kuhura njeki itanya ria thirikari kuongerera mititu guku bururi-ini, ino ari njira imwe ya kugacirithia maria maturigiceirie. Mahanda matunza miti ino ikorwo ni gukura na ikinyanirie guteithia horo wa environment na niguo maundu maria mokaga na wanangi wa miti tukorwo riu ni maundu tugutigana namo kumia haha. Kirikia tondu ni tureciria ni tuku engage makanitha maitu mothe ona maria matari ma kinduire ni tugusurpass target itu ya miti milioni 1 o tugiteithiriria His Excellency the President gukinyaniria the national commitment ya kuingihia mititu itu to 10% ya forest cover. Handu-ini ha Kameme TV gitagwo Ngina Wowaduro. Kino giakwa ni ati Akorino nao ni mathomire matuko maya turi na ni makoretwo magika wega na wira mwega marakiruta. Gikundi kia mawakiri oro hamwe na honge ngurani na iria cihuranaga na uhuthiri wa bangi guku bururi-ini ni ciumiritie na kuregana na ikinya ria Ministry ya ugima wa mwiri kuheana marua ma wendia wa dawa cia muthemba wa nicotine. Kambuni cia wendia wa thigara na iria ciathondekaga na kwendia dawa ici ni makoretwo magiathwo kurugamia wendia wacio ni Minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe akiuga ati marua ma wendia maria maheanitwo ni ruhonge rwa guthurima wagiriru na mithemba ya dawa mari mugaru na watho. No na kuhana oro uguo endia aya maugite ati riu ni maiguithaniirie na Ministry ya ugima wa mwiri korwo magicokereria biacara-ini ino undu uria riu utungitio uregani munene. Kenya is fighting a war that is increasingly becoming difficult to win, that of drug abuse. The National Authority for Campaign Against Alcohol and Drug Abuse, NACADA, says the crisis is worsening, and currently 6% of Kenyans are already addicted to various drugs. The age of initiation to these drugs and other products has grown down to 5 years. That is, children in nursery schools. This can be confirmed from a report released by NACADA in 2013 titled The Trends and Patterns of Emerging Drugs in Kenya. Said that BAT has made up to 42% profit higher during the COVID time because the government created a very enabling environment. In the first place, BAT and other tobacco companies enjoyed that tax relief that they were given by the government. And then something now came in whereby tobacco was also listed as an essential product. That in itself was like advertising tobacco products by the government to the public. So we are saying that the government we have in, as per now must take the lives of Kenyans more seriously. It is like this government is pro-tobacco or is pro-tobacco industry and yet against public health, instead of the reverse. We want to see the government taking action. We want to see the government protecting public health instead of enabling tobacco industry. Aya, no nyende kuigua woni waku thaa ici o ringi muroreri wa Kameme TV ndirenda tuikirie oro ringi no riu ihinda riri ngicoka ni ngomba kuguthuka kuria gwa Facebook umenye ni ati uranjira ro mwe na njira ici ingi ciothe cia kwaraniria twambe tuthie tugathukume.
Bwanti Kinuthia kari we mani wa Jogo kawageire gisponsor twafutwira niguo rĩnjoneire gũkũ niyo na ngiuma na gũkũ kũrora indo ciakwa kuma twafutwo wĩra mbeca ciakwa ciothe ndacitwarire mũgũnda hai mũgũnda ũrĩkũ niĩ gwitũ kamũgũnda kaigana ũũ na mũthĩa njĩrire kuga angĩkanyona Kinuthia ukanga kuonie warie warie no theremu ni Gold Rock Land Limited turakurehera migunda minoru kure Malindi irio ngirimo mianga melons mainafu odomwe na kurithia mahiu migunda ino rĩreka 40 tukumu Malindi town kwina mai sola na farafara ni nywe eke moro shiringi 200 eka ithatu ni shiringi 560 na eka ithano ni shiringi 910 tucerere Premier North Park Eastern Bypass akwina Kamakis na no hure thimu 0718 159 220 kana 0717-573-150. Gold Rock Land Limited. Tuthereme hamwe. Mwiroreri nindakugeithia njitagwo Wakabura Joseph niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811*502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo Wagaya weru nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Nilikuwa nyumbani nimekaa naangalia news on TV then nikapata simu kuwa mimi ni mshindi wa 100,000. The extra 100,000 nampatia mke wangu kama Valentine gifts. Na mimi nataka kumshukuru, amekuwa mwaminifu. Tumetoana mbali toka nikiwa msichana mpaka tumeanza kuzeeshana tukiwa pamoja, bado tu ananivalue. Pesa yangu jinsi mzee amesema sisi ni wakulima. Mahali atakuwa amekwamia pale padogo nitaendeleza. Sijai cheza lakini mimi umkumbusha tu leo hujacheza, lakini kuanzia nilimwambia this week hata mimi nitaonekana tena kwa TV nimeshinda, nitamwalika kama Valentine wangu. Changamka, cheza loto. Changamka, cheza loto. Eza kiegei muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas gikeno sioloti korota sioloti minyonyo na gukenga kenga Yugo waga kanwa Owa ora kiti magegwa makati makienyenyaga makienyenyaga ni kumaka ni kiti mofaya ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukirero ni muthe Kiengei na papasi Mofenje yona yake gucokeria ngatho thank you nisia kĩndao cokeria kĩũria ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukanyitanĩra na hustle yangu uyu ni wa kurangira uyu wira wake ni kurangira oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu o muthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thiini wa Kameme TV ukiegekwo ni njamba ici cia minyonyo Thagio nä ndakunyita ũgeni oro rĩngĩ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ ndũrĩ ũranyegenyũra mĩtambo nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe matinda makĩhanĩka no itanathiĩ na mbere thaa ici ũguo thĩka twĩ hamwe ngeithĩria Alex wa jamii ũcio nĩ ngura wa thĩka Dr. Hook ũranjĩra atĩ
nĩ wega kanitha ĩthiĩ na mbere na kũhoera mbeũ njĩthĩ nĩguo matige kwĩruta muoyo na to kũmahoera nginya kũmarĩria nĩgetha maũndũ magagĩthiĩ wega. Njathi wa iria nĩ ndakuona kuma Pwani wauga akorino me smart mũno. Thengio Ngugi Isaac ũmũthĩ ũratwĩrorera wĩ Kisii, mwana biashara nĩ ngĩũĩ kũu nĩ kũgathĩka ũragathĩka waya haha na harĩa. Thengio Joyce wa Sunrise School harĩa Kĩganjo Thĩka, nawe ũrauga Sunrise mĩtambo nĩ Kameme ga TV. Gĩthua koina wa Kamacharia nimekuona mwĩna Njenga wa Kĩgoco, inyuothe mwĩ gũkũ wa Television ya Kameme TV. Kwa mũthĩ mũtarenda kũgeithania mũtigeithia andũ erĩ nĩgetha tũmageithia haha mĩtambo-inĩ tũkĩrĩkia mweri wa kerĩ. Haya, kĩhĩtahĩtano kĩa haũrũ no kĩrathiĩ na mbere ceceni-inĩ ciothe cia kambuni ĩno ya Media Max, na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ahotani ana nĩ makorirwo magĩtugwo na mũndũ bikibiki yake mũthemba wa TVS oro ũndũ ũmwe na iheo ingĩ. Ũrĩa ũĩkaine ta Eunice Mobi, Joyfrey Gĩcimo Mwangi, Paul Kenyua nĩo mehotanĩire bikibiki, nake Francis Kanyi kuma Nyahururu atugirwo na na onake nĩ akorirwo agĩtugwo na bikibiki, friji, riko rĩa kũruga, thimũ oro ũndũ ũmwe na TV ĩrĩa ehotanĩire thĩinĩ wa draw ciumia igĩrĩ. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũmenye no kĩrathiĩ na mbere, nawe no ũkorwo wĩ mũhotani kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũkĩte mũthenya wa Jumamothi. Haha ndĩ nĩ nja wa DSM Place Kijabe Street, wabici-inĩ cia Kameme FM na Kameme TV, na gũkũ nĩkuo kwa Media Max, na ndĩ haha nĩ ũndũ wa haũlũ. Aya nĩo maingĩrĩte thoko haũlũ makegũrĩra nduthi, na nĩ tũrĩ mũndũ wĩ harĩa nĩ ndĩroka nguonie mũndũ wathiĩ na 5 items. Ũguo nĩ ta kũharia nduka ya haũlũ, no tũkĩrĩ na indo. Twĩna my sister haha, wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Umĩte kũ? Nyumĩte Karatina mwena wa Gathũgũ. Gathũgũ. Rĩu nĩwe mwene nduthi? Nĩ niĩ mwene nduthi ĩno. Nekĩrire bidi ya 2924. 2924. Alright, ũngĩona wandĩkĩrwo message ate bid yaku nĩ unique, rĩu we weterere message ĩyo ĩngĩ ya kwĩrwo atĩ weterere rĩu thimũ, na werwo yaku nĩ oyo bid ũcoke rĩngĩ. My brother, habari ya wewe? Mzuri sana. Ubana atia? Utena uru. Wĩtagwo atĩa? Paul Kenyua. Paul Kenyua kuma kũ? Kirogo ya vandu betwa Kimande. Kimande. Rĩu nĩwe mwene nduthi ĩno rĩu. Ĩno nduthi nĩ yakwa ĩno. Wekĩrire bid ĩrĩkũ? 2265. Ũkũruta wĩra ũrĩkũ na nduthi ĩno rĩu? Ĩno nĩguo ngũmenyerera gũthiĩ kũruta. Wĩna wĩra mũingĩ gũkua irima na transport. My brother, jambo. Nzuri sana. Nĩnjĩtagwo Geoffrey Gĩcũhĩ. Kuma kũ? Kuma Mwĩhoko. Mwĩhoko. Yeah. Alright, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa fundi wa ngari. Fundi wa ngari. Kana nĩo mainjinia thikũ ici. Nĩguo. Yeah. Rĩu ĩno no ũhote gũtura? Ĩno no hote gũtura. Ndĩngĩkũrema. Ona nĩ tacio ndambĩrĩirie nacio gũtura. Ũguo nĩ kuga mũciĩ warĩ mbũri ndũngĩaga mbimbi. Rĩu ĩno tondũ nĩ ngari rĩu ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Rĩu nĩ rĩnginyagĩria wateja na njĩra ya naihenya. No rĩu ndĩrenda gũkuonia mũndũ wĩ haha ũgegetie andũ, na ti ũngĩ nĩwe ũyũ. Indo ici ciothe ũrona haha nĩ ciake wiki kĩũmbe, na kĩndũ na ya item ya mũico agũrire mũthenya wa Thursday hwaĩ-inĩ. Githĩ tiguo? My brother, wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Francis Furigo Kanyi. Niĩ wĩtĩkie kana ũrege na no ngwenda wĩtĩkie tondũ mwene haha. Indo ici acigũrĩte in a span of 2 weeks. Thimũ, TV, riko, friji na rĩu ena nduthi. Rĩu ũgũkinya hau? Ndigĩtĩkĩra. Ona ndaigua ũru mũno, ndaigua ngari nĩ athiĩ Komarok. Ngwenda tũciĩkĩre ciothe ngari-inĩ tũthiĩ nacio. Ngai twakũrathime na gwĩke wega. Tũcemanie mũthenya wa Saturday. Ngĩkũnengera nduthi, ngĩkũnengera pickup. How low can you go? Haya, nawe no ũkorwo wĩ mũhotani thĩinĩ wa gĩũthi kĩu gĩthiaga na mbere kambuni-inĩ ĩno ya Media Max. Family ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩriko, Mwea, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu nĩ makaĩire thirikari gũkorwo ĩkĩmateithĩrĩrie na nĩguo mwĩrĩ wa mwana wao ũrĩa ũkoretwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta ũrekererio. Esther Wambui ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithatũ ahurũkire mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ, na nĩ kumana na mũrimũ wa cancer, no andũ a nyũmba yake matingĩneo rĩu mwĩrĩ wake matarĩkĩtie kũrĩha thirĩ thibitarĩ-inĩ. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie nĩ acereire family ĩno na akaharĩria riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Kĩriko, Mwea, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo mũciĩ kwa Esther Wambui ũrĩa wahurũkire mweri-inĩ wa Januari kumana na ndwari ya cancer,
na hindi ya icera ritũ gũkũ tũrakora aikari a gũkũ matũnganĩte magĩcũrania kwambĩrĩria nĩguo mahote kũruta mwĩrĩ wa Wambui ũrĩa ũhingĩirwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta nĩ ũndũ wa thirĩ. Nyina wa Wambui ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Rehab Wanjirũ aihũirwo nĩ kĩeha agatarĩria ũrĩa makoretwo makĩgerera mĩtangĩko-inĩ mĩingĩ hĩndĩ ya ndwari yake ona nginyagia kũhurũka gwake. Mwĩrĩtu ũcio akoretwo agĩthirwo nĩ mwĩrĩ kuma mweri wa kenda mwaka mũthiru. Naguo thĩna ũcio nĩ thĩna wa cancer. Nĩguo akoretwo ũkĩmũthĩnia na nĩguo ũrakoretwo ũmũhinyĩrĩirie mũno o kinyagia ndagĩka yake ya kũhurũka nĩ mũrimũ ũcio ũrĩa akoretwo agĩthĩna mũno tondũ ararĩ na thĩna thakame nĩ ekĩrĩtwo maita 3 kĩrũgũya. Kenyatta nĩ arekĩrirwo thakame na kinya ihinda rĩake rĩa kũhurũka. Ũguo ekĩrĩtwo thakame noguo araitĩte noguo araukiuraga. Kimako kinene gĩatũngire bamĩrĩ ĩno thutha wa kũhurũka kwa Wambui arĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, na rĩrĩa mathire kũgĩra mwĩrĩ thibitarĩ ũkiuga no nginyagia marĩhi ma kũrigita Wambui mambe marĩke, na haha nĩho kwahĩngĩcanĩire. Na rĩu arĩkia gũkua nĩ ndathire gwa cibũ tondũ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ, niĩ ndarĩ mũkinyu mũico. Ndathi gwa cibũ ngĩheo marũa nĩgetha thingĩtĩkĩrio mwĩrĩ wake tondũ nĩ twacemanagia na atumia magokaga wendi mwega na makanengera kanyamũ karĩa gĩkuoneka. Rĩu twathiĩ ndagĩthiĩ kuo ngĩkĩmera makĩhe mwĩrĩ tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, ndĩ na marũa ya cibũ. Rĩu ndathiĩ handũ ha kũhe mwĩrĩ manjĩre gũtingĩhoteka mbeca icio, hatarĩ na mbeca icio. Aikari a itũra rĩrĩ makoretwo magĩũka gũcakaya na bamĩrĩ ĩno makiuga atĩ ũhoti ũrĩa marĩ naguo nĩ ũkinyĩte mũthia na rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga kũhoya thirikari kũmakua tha nĩguo mahote kuoya mwĩrĩ wa mwendwa wao na maũhurũkie. Na twabũtha nginya ciana icio na mũirĩtu yake akĩrwara noka tũramũgũthagĩra ndakoragwo na kĩndũ. Rĩu nĩ tũrabũthire tũrakinya mũthia tũraremwo nĩ nginya gũcoka gwĩka atĩ gũka kũmũteithia. Tondũ nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno ũkuithĩtie mwana ũkagirio kũmũthika, ndũramenya kana ũkahota kũmũthika kana nĩ ũndũ wĩna kĩeha at least ona kaba mũthiki ũtuĩka nĩ wamũthikire ũmenye nĩ yakuire nĩ ũndũ ũcio wakumire kĩongo. Kari ũrĩa ngĩmũteithia ũhoro wa mwĩrĩ ũcio nĩgetha ahote kuma mocarĩ nĩgetha oke tũmũthikirie mwĩrĩ ũcio tondũ ĩno ũhotie naguo tondũ ciana nacio nini nĩ cirathoko athike barũa akahere gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ũguo ndeno ũhotie naguo. Ndĩrenda gũcokia ngatho mũno kwĩ ceceni ĩno ya Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo twamwĩta na kũng'ang'ana na inyuĩ biũ na mũgetĩkĩra gũka nĩgetha muoye rũgano rwa maitũ ũyũ witũ tuonekana nĩ egũteithĩka. Kameme mũtũre na Ngai amũrathime. Nayo thirikari itũ ũhoro ũcio wothe waheanwo nĩ aikari aya kĩriko mũririkane mũciĩ ũcio mũtumia ũyũ ena ciana nini nĩ future ya rũciũ na nĩ atongoria rũciũ. Wambui ararĩ na ciana 3 na bamĩrĩ no rĩu ĩrabatara ciringi 400 nĩguo gũteithĩka. Ũteithio no ũtũmwo kũrĩ 0742 49 49 73 na noyo 0742 49 49 73 kũrĩ Rehab Wanjirũ njerũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wahurũka bamĩrĩ na arata moyagwo ihinda inini gũcakaya na marĩkia gũthika mwĩrĩ ũcio ũndũ ũcio ũkariganĩra na mũtũrĩre wakorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra njega. No ĩndĩ kũrĩ bamĩrĩ ya Rehab Wanjirũ na aikari a itũra rĩrĩa kĩriko makoretwo magĩtabania macakaya kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe, oro mũthenya magĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mwarĩ ũrĩa nginya kwa ihinda rĩrĩ mwĩrĩ wake ndũrarekererio nĩguo ũkorwo ũgĩthikwo. Rĩu makĩhoya thirikari kũingĩra gatagatĩ na maũndũ maya mothe makorwo makĩhotekeka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩriko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nawe mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũkĩũĩ nĩ tũkoragwo na ngoro ya gũteithia niĩ nawe, koguo angĩkorwo ndũnanyita namba ĩyo wathiĩ harĩa Facebook nĩ ũkũmĩkora hau, na ningĩ wathiĩ harĩa YouTube nĩ ũgũkora riboti ĩyo woe namba kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo wĩikie tondũ Kenya na Kenya cianagĩra nda. Haya, riboti itũ ya oro mũthenya wa Jumamothi. Kwa mũtugo ihumo nyingĩ cia maĩ ciũĩkaine mũno gũkorwo arĩ mĩtitũ-inĩ ta mũtitũ wa Mau kĩrĩma kĩa Mount Kenya. No ũndũ ũrĩa ũtoĩ nĩ atĩ na aingĩ matoĩ nĩ atĩ mwena wa gĩcũa-inĩ na kũrĩa kũrĩ ũkunderu mũno wa mĩtitũ ihumo cia maĩ cikoragwo irĩma-inĩ ta kĩrĩma-inĩ gĩa Tiri na kĩrĩa kĩũĩkaine na rũthiomi rũngĩ ta Sand Dunes. Ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya marĩa matũrigicĩirie Gĩtaũ wa Wanjikũ ena riboti makĩria ĩgiĩ ithima cia maĩ cia mwanya kũrĩa gĩcũa-inĩ. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo na ihumo 18 cia maĩ iria ciandĩkithĩtio kĩwatho nĩ Ministry ya Mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie. Rĩera ihumo-inĩ ici rĩkoragwo rĩrĩ rĩhoreru, nayo mĩgambo ya nyoni,
Giria mai magitherera nio ithamakaga mitito-ini ino naguo thaka wa irurumo guku ni wa kwirahira. Imwe cia ihumo cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ iria ciũĩkaine mũno nĩ hamwe na mĩtitũ ya Kĩrĩita, Mau, mĩtambũrũko ya Aberdares na kĩrĩma kĩa Mount Kenya, na kuma mĩtitũ-inĩ ĩno, njũĩ cirĩ igweta nĩ ithereraga na maĩ maya magakorwo na ũteithio mũnene kũrĩ makiri ma andũ na nyamũ. No icigo ingĩ cia bũrũri ta gĩcũa-inĩ kũrĩa mĩtitũ nĩ mĩkunderu ũndũ ũmwe na ihumo cia maĩ, aikari mahũthĩraga maĩ marĩa moimaga ithima-inĩ cia mwanya iria ciũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta sand dunes. Along the seashores, you see now what we call these sand dunes. A lot of sand is coming from the ocean and it is now dumped outside now the ocean. So now when it rains, the sand now absorbs now the water and holds. That's why we now get the groundwater. It has a lot of water. A lot of water which can keep now the people of Lamu for quite some times. Wahota gwĩciria sand dunes ici iria ikoragwo arĩ tĩri na rũkũngũ, gũtirĩ itata ona rĩmwe rĩa maĩ rĩngĩoneka, no nĩkuo maĩ menjagwo magatũmĩrwo nĩ aikari a icigo itiganĩte gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ kĩa Lamu. You know, we only have 1-2 water towers in this county, and that is Riki Kenyatta and the sand dunes in Amu Island. The sand dunes in Lamu is the lifeline of the Lamu town or Lamu Island, because that's where they normally get fresh water. There is no any other fresh water around there. The only fresh water available in Lamu is the sand dunes. No ona irĩma ici cia tĩri irĩ cia kĩguni, ũthũkangia wacio nĩ ũthiĩte na mbere na njĩra nene ũndũ ũmwe na gũcenjia kwa rĩera. Regard to the sand dunes, there are private developers who want to use the sand dunes for tourism to encroach and do tourist hotels and do their houses, and they believe for them those are beach plots that they should develop. Those human activities can cause all the wells within the island become saline. And that's what we were really avoiding, because the nearest water source in Lamu is around 100 and 150 that's Tana River. Irĩma ici cia tĩri tiga gũkorwo irĩ ithima cia maĩ, nĩ iteithagĩrĩria aikari kwaga gũkuo nĩ kĩguũ, ũndũ ũmwe na indo ciao gũthũkangio nĩ ihuhũkanio kuma iria-inĩ rĩa Indian Ocean. Is to reduce pressure on the sand dunes. If everybody goes to get water from that sand dunes, because now everybody can have well. You know, the groundwater, the water table is not far. You can even have it in front of your house. You can have your own well. So if everybody now decides now to go and have his own well, that's where the problem is. So the abstraction will be very high, and at the end of the day, seawater might intrude into the fresh water. Nĩguo kũgitĩra ihumo ici cia maĩ, ndaraca ĩno nĩ yakirwo nĩguo kũgirĩrĩria andũ kũgera igũrũ wacio, nĩguo kũgitĩra wagĩrĩru wa maĩ, na thirikari nĩ yandĩkithĩtie gĩcigo gĩkĩ ta handũ hagitĩre kĩwatho. We have incidences whereby some very senior people encroached in the previous times, but this time we have committed ourselves that there will be no more encroachment of those lands. Okay, so that's what we are doing, and we are working very hard to ensure that, and we want to say we are not going to fail in this. We must protect those water towers. At the end of the day, or the end point, we want to gazette that area as a catchment area. We don't want people now to walk on the sand dune. We want now to use the walkways, and those walkways will be we'll take it up to the end of the sand dune. Maybe around down the sea at the end of the day. Maĩ maya maithima ici matiganaga mũndũ o wothe, kũrĩa aingĩ mathiaga thabarĩ ndaihu, ona mathiũrũrũkĩirio nĩ maĩ ma Indian Ocean. Changamoto iliyo hapa ni kusema ukweli ya maji iko, kwa sababu hata hii jabia moja haitoshi, kwa sababu hata unaweza kuenda kokotoni mama kama mimi, kama asubuhi kama sasa, nikienda kufika jioni sitapata maji hata ya kuoga. Lamu is a seriously water insecure county, meaning there is a lot of water in the sea and the ocean, but there is very little to drink because most of the water is saline. Maji tulikuwa tunanunua kwa bei ghali, mtungi lita 20 tulikuwa tunanunua shilingi 80. Na pengine uko na familia, itabidi umalize wiki moja
hujaoga, na kazi ndio hiyo ngumu yetu ni ya kuchimba, ilikuwa ni kazi ya kuchimba mawe. Ataramu moigite he bata wa kumenyerera ihumo ici cia maĩ mwena ũyũ, makiheana mũkana atĩ angĩkorwo gũtigũkorwo na ũnyitanĩri wa gũkinyanĩria rĩciria rĩrĩ, gĩcigĩrĩra gĩkĩ kĩa Lamu kĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center, Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩtũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre, tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati, na mabati ni Penta. Nĩũrenda mwana waku ongerere ũgĩ mathomo-inĩ? Mwalimu Plus mena app ĩrĩa ĩrahotithia mwana waku kwĩgwatĩra maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania ũrĩa arathiĩ na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku ũkĩhũthĩra kodi ya Kameme TV, na hau wĩgwatĩre 20% discount. Mwalimu Plus, changing the way we do education. Nĩwĩrigagĩria kana kũnyotera thenema mwaki mwaki. Rĩu Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ nĩrakũrehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manze na kuambia ni kitanzi. Ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kama fulani